Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria. Utamerithitie ndatiga kuhanda ni mwihoko wakwa ni warahukite no gathi na mbe na mawira maku moro muthenya na no urathie na mbere ukoro kigacira. Ninjitagwo Ngugu wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo guku ni gwa Kameme TV. Ngurikanie uge wigitwo ni gitanga kimwe gia buri wa China gitagwo Jack Ma ati ungenengera nugu marigo na besha nugu cingia marigo itekumenya atiri besha no cigure marigo maige gukira uria mangeria marigo macio uguo no taguo ungenengera mundu kwiyandika na kwandikwo aingi mangicagura uhoro wigie kwandikwo matekumenya atiri biacara ya kwiyandika irehagira mundu utonga no besha cia kwandikwo imuteithagiria kuriha biru cio muthenya nikio tukurehagira tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria uthi na mbere na gutherema wira-ini waku o muthenya ucagucia njung'o turung'ici na ingi nyingi ni amu Kiigunyi Kia Wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme. Riri ni ikereka ria mbere ria tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria ha tukorwo tung'urika makambuni ngurani na mawira maria makoragwo makiruta. Muthenya umuthi ni ngukuhoya uhe rutha unjitikirie tuthii nginya kuria urugagira irio nigetha tumenye indo iria ukoragwo ukihuthira cikorwo cigithondekwo na mutaratara uriku nigetha tukorwo tugitwa na njira njega niwe gukorwo kijaria kwetukira Kameme TV Kenya yo ni Facebook no nyandikire ndumirigu kwetukira 21182 onigino thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria na niwe gothikiririe wega tondu hena kiuria ngikuria muthenya umuthi mugeni wakwa ni mukinyu wi mwega gwenda ugeithie mwirori wakwa mwirori twa riaku na ningi ukorwo kimwira wira uria ukoragwo kiruta. Ndakugeithia mwirori wa Kameme TV hamaritwa njitagwo Kelvin wa Mbugu na ndutaga wira na kambuni ya Ban Manufacturing iria iguthondekagira na gakurehera mariko maria tugukorwo tugigutariria uhoro wa umuthi. Ni wega ni tondu wa gukorwo mugituthondekagira mariko nigetha tule na tuigane wega. Tukiambiriria ri kambuni ya Ban Manufacturing ri yaciarirwo atia? Otoria uwe Wonjoria wothe ukoragwo urongoreirie mieke iria yikuo kana ringi mathina maria mekuo issues iria cirabatara kurisolve na mwaka-ini wa 2011 CEO witu ni wetagwo Peter Scott ni agire na woni ati andu no makorwo makiruga o utoria mitugo yao ikoragwo makiruga na mitugo yao no makorwo ningi makiguna environment itu no nao ugima wa mwiri magakorwo makiurora nigetha mahote gukorwo matakunyitwo ni mirimu iria igumagira andu muno aria mahuthagira ngo na makara. Gutuikaga mwonjoria ro wothe onaga meke kuri rangi matarakorwo makiona hiri mathina mariku mwakorwo mukio nigetha mukorwo mugiciria kwambiriria kambuni ya Ban Manufacturing. Undu ria ngugweta na ringi andu muthikiriria itu kubatara amenye ni ati urugi wa makara na ngo ni urehaga andu ni utumaga andu ingi muno makorwo makinyitwo ni mirimu ta ya mahuri mirimu nginyagia ta lung cancer mirimu ta ino ya respiratory diseases na niyo nginya gukorora ni gukora ringi ukiruga andu mararuga na ngo marenda kurugira riko tofauti na sitting room akoro ni makara marenda kuiga jikoja na ihenya nigetha mwirori wakwa korwo akinyita mukorwo mugithondeka indo iriku thiini wa kambuni ino yanyu. Kambuni ya Ban Manufacturing ithondekaga mariko na ntuli mariko ma mithemba iri kuri maria mahuthagira makara na ni tuli riko ria ngo makara twina mariko meri hari rimwe etagwo jiko kwa classic na hari riu ringi etagwo jiko kwa extra na riu ringi ria ngo ndagwetwo twina ria ngo na ritagwo kunio kwa. Bona wa Mbugu barugamirwo hau uguo tuthi mwena uria nginya tumenye mutaratara uria rikorwo rikihuthira tungiatuka ni tukurihuthira ota uguo twero ni Bwana wa Mbugu mwirori wakwa niki tuthi mwena uria ungi tumenye mutaratara uria rikoragwo rikihuthika nigetha rituike tini ria korwo ria gutuika ya kuhuthika tuthi wa mwirori wakwa otoguo urakirorera ni ati thutha wako tukinyitanira na mundu ugwitwo wa Mbugu riu tukunyitanira na murithi nigetha akorwo agitutariria mutaratara uria rikoragwo rikihuthira no turatwe wega ni ati sama wa wira ni kuruta nikitutaririo wira uria ukoragwo ukirutwo thiini wa muci uyu wi mwega ndi mwega muno gwenda ugeithie mwirori wakwa mwirori tore ku no mwire wira uria ukoragwo ukiruta. Thengio njitagwo muhoro wa murithi na nduta wira guku kambuni ya Jikokoa mwirori ntwamunyita ugeni tukimuonia kiganda gitu kia Jikokoa haha Ruiru. Ni wega muno mwirori uraturira no wende kumenya riko nigetha rituike ati ni rigukinyanira ri rihuthagira indo iriku kana material iriku nigetha rikinyanire. Riko riri getha riako rigithahuthira material nyingi na kadha wa kadha muno mabati na mabati ngurani
nĩngũkorwo ngĩkuonia o tũgĩthiĩ mũtaratara-inĩ ũyũ. Andũ aingĩ mũno nĩgetha makorwo magĩteithĩrĩka na makorwo magĩkena nĩ makenaga hĩndĩ ĩrĩa mekũigua material ciraima kũndũ ngũrani ngũrani. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria material cianyu mũkorwo mũkĩruta kũ nĩgetha mathondeke mariko maya? Ithuĩ twĩ mũtaratara-inĩ wa Buy Kenyan Build Kenya. Material nyingĩ mũno tũrageria kũgũra gũkũ Kenya. Nĩ he material nini tũkorwo tũkĩruta na nja iria tũtangĩona specification iria tũkorwo tũkĩhũthĩra gũkũ Kenya, no mũno mũno nĩ gũkũ Kenya. Mwĩrori wakwa neke rĩu tũtwarwo ikinya gwa ikinya tũmenye riko rĩkorwo rĩkĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ rĩngĩ gatuĩka atĩ nĩ rĩgũka gwaku mũciĩ no ũtuĩke wa gũkorwo rĩkĩhũthĩra. Mũrĩithi tũtarĩrie harĩa mwambagĩrĩria nĩgetha mũthiĩ mũgĩthondeka riko rĩanyu. Thengiũ. Tondũ twĩ factory nĩ ngũkwĩhoya ũrekĩra indo ciaku cia safety tondũ tũgĩthiĩ nĩ gũkorwo kumbana na maũndũ maingĩ. Mwĩrori wakwa nĩ ndekĩra gaka nĩgetha maitho makwa matigakĩũrĩre gũkũ na ũhoro ũgĩkorwo wĩ mwega. Rĩu ndĩ sawa? No gwĩtũtarĩrie. Aya, haha tũrũgamĩte nĩho tũkorwo receive material ciauma kwĩ suppliers aitũ, na process ya mbere twa receive nĩ quality inspection. Andũ arĩa ũrona harĩa mena nguo cia orange mararora kana indo ici tũricivĩte kana cina wagĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ ũgũkorwo nĩ twĩkaga indo twĩtaga physical test na nginya tũthiaga handũ tũkarora in terms of the chemical composition. Nĩgetha material cikorwo cinjagĩrĩru he maũndũ marĩa mũkorwo mũkĩrora. Maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩrora na nĩguo ũrathiĩ na mbere hau. Ciarĩkia kũrorwo na cikorwo nĩ ciagĩrĩire, ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kwambĩrĩria gũcihũthĩra mũtaratara-inĩ wa gũthondeka njiko. Na mwambagia gũcihũthĩra? Nĩguo ndenda gũkuonia, tũkwambĩrĩria rĩu tũgũthiĩ mwena ũyũ getha ũkorwo ũgĩciona. No material iria ciothe ũkuona haha ũguo ici nĩ iria cikoretwo rĩu ciũkĩte nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩrĩria gũcihũthĩra. Mũkorwo mũkĩruta wĩra kũ haha? Haha ũguo wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutwo nĩ kũ receive na kũrora kũ inspect kana indo ici nĩ cina wagĩrĩru ũrĩa tũkorwo tũkĩenda, tondũ cingĩkorwo citarĩ na wagĩrĩru ũrĩa tũtarenda ona customer witũ akũgĩa njiko ĩtarĩ na wagĩrĩru ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo naguo. Tondũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa quality wa njiko citũ getha ona mũgũri witũ rĩ akorwo nĩ arakenio nĩ njiko ĩyo ĩgaikara mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire na ĩkaruta mwaki ũrĩa wagĩrĩire. Mwaima haha mũcoka mũgathiĩ ikinya rĩrĩkũ? Rĩu nĩkuo twaingĩra, gũkũ kũngĩ twaingĩra, gũkũ nĩkuo mabati mambagia gũtinio. Ĩno nĩyo macini ya mbere, ũngĩoya material ici nĩ gũtinio citinĩtio. Operator wa haha agĩra program ya the next procedure. Mabati maya mokaga me mabati manene ma kawaida ma size ya 8x4. Haha nĩho twambagia kũmatinia, tũramatinia nĩgetha rĩrĩ kasaizi gaka kanini gakũhota kũhũthĩka process-inĩ iria ingĩ tũgũthiĩ kuona twaingĩra gũkũ kũngĩ. No ĩno nĩyo process ĩrĩa ya mbere biũ ya kwamba gũtinia mabati. Rĩu nĩ twakorwo tũkĩrĩkia gũtinia mabati, tũthiĩ ikinya rĩrĩkũ rĩu rĩngĩ? Rĩu twatinia mabati ningĩ nĩ maroragwo quality ya mo kana nĩ ĩrĩa yagĩrĩire, na kuma hau tũgoka rĩu kwambĩrĩria kũmathondeka. Mabati maya mauma flat megũka rĩ nĩ matinio harĩa na matinio magũkorwo mahiana ta maya megũtinio rĩ, the next step rĩ nĩ kwambĩrĩria ibati rĩrĩ rĩ flat ũguo rĩ twambĩrĩrie kũrĩthondeka rĩgĩe na shape fulani, na nĩyo ũwona mũthuri ũcio agĩthiĩ na mbere. Nĩyo ĩrathiĩ na mbere harĩa ũguo, nĩyo ĩrathiĩ na mbere. Na ta rĩu rĩ ũngĩra mwena ũyũ ũgakora nĩ maruta shape ĩhiana kaũndũ kega, nĩ ambia kũgĩa na shape ya riko, nĩ kũgĩa na shape ya riko, o twĩka ndĩrakĩrĩka no nĩcio ciragĩthiĩ na mbere. Rĩu ĩgakorwo ĩyo nĩ step ĩmwe, ĩgatuĩka nĩ gũthiĩ kũrĩa mbere rĩ nĩ gũkuonia nĩ ĩrathiĩ ma step fulani fulani. Rĩrĩa rĩkia gũthiĩ hau ũguo mũcoka mũgathiĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ? Rĩu ikinya rĩa mabati maya rĩ pati iria tũthondekaga nĩ nyingĩ, nĩ tofauti mũno. Kuo kĩrĩa kĩrahũthĩka harĩa tikĩo kĩrahũthĩka haha. Ta rĩu ũyũ arĩkia rĩ no nĩ athondeka nyamũ ya green ya gathani, na gathani gaka kauma he ibati rĩrĩa nguonirie rĩ mauma mathani maya maigana, mauma mathani ta manogu. Rĩu rĩ ĩyo nĩ step ya mbere. Ibati rĩrĩ nĩ rĩgũcoka rĩthondekwo nginya rĩrĩtuĩka njiko. Haya, ĩyo nĩ pati ĩmwe. Ũngĩra pati ingĩ cirathondekwo haha rĩ ningĩ ici nacio cirutirwo harĩ mabati. Ibati rĩrĩ rĩ rĩenda narĩo rĩthondekwo rĩtuĩke kũgũrũ kwa njiko. Nĩ ngũkuonia haha ũguo mbere, no rĩu ũrĩa areka rĩ nĩ akarĩingĩria macini-inĩ rĩkahihinywo rĩkathondekwo rĩkagĩa na gacape. No hoe kamwe
madam tajia moja nire athondekwo nä rä o rä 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 u nä ratiga gå tuä ka flat nä atuä ka shape rä u tå rathondeka å cio nä guo wä ra å rä a tå korwo tå kä ruta area ä no tå rä gå thondeka shape iria ciothe cihå thä kaga njiko-inä na å horo å cio å gathirä ra haha naho mwĩkaga atĩa no gå thondeka shape cia njiko ä no yauma he ka flat gaka rĩu mahega flat gaka nĩ rĩagĩa shape rĩu no rĩrathiĩ na mbere gũthondekwo kũgĩa shape ngũrani. Nĩ tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ rĩu twĩkũrĩkia haha rĩ rĩu ũhoro ũcio ũhũthĩkaga macini ciothe ciĩ mwena ũyũ nĩ cia gũthondeka shape iria ciothe tũrenda. Rĩu twathondeka shape nĩ tũthiĩ kinya rĩu rĩngĩ twĩna njiko mĩhĩrĩga ĩtatũ na nĩ tũrĩ kanyamũ kangĩ getagwo kamata. Rĩu haha nĩho ũhoro ũgayũkanagĩra area ĩno tũrĩ ĩ haha nĩ ya gũthondeka njiko mĩhĩrĩga mwena ũyũ ũgũkorwo mũgĩthondeka twĩtaga kuni okoa nĩyo njiko ĩno ũrona magĩthondeka haha nĩyo njiko mũhĩrĩga wa mbere. Ĩno nĩyo mũhĩrĩga wa mbere. Njiko ĩno rĩ ta tũtarĩrie ũhoro wayo ũkĩringithania na njiko iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra. Njiko ĩno rĩ yũkĩte kweheria gũteithia cũcũ ũcio wĩ gĩcagi ahũthagĩra ngũ. Rĩu ĩno nĩ ya kũhũthĩra ngũ ĩno ti ya makara na nĩkĩo ũrona njiko ĩno ĩthondeketwo ĩna nginya harĩa akũigĩrĩra ngũ. Haha nĩ ya kũigĩrĩra ngũ ũgekĩra ngũ ciaku haha mwaki waku ũkaumĩra haha igũrũ na nĩkĩo ndakwĩra ĩno nĩ ya ngũ ĩno ti ya makara. Wega wa kũhũthĩra njiko ĩno handũ ha kũhũthĩra njiko iria tũhũthagĩra cia kawaida rĩ nĩ irĩkũ? Nĩ njiko ĩtarĩ na ndogo nyingĩ na ndĩrahũthĩra ngũ nene koguo mũndũ ũcio handũ ha gũthiĩ kũgetha ngũ maita matatũ mwaka mũthenya rĩ athiĩ rita rĩmwe rĩ wiki ĩyo no age gũcoka mũtitũ kũgĩra ngũ. Mũrori wakwa nĩke tũthiĩ tuone njiko okoa tuone mũtaratara ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo nĩgetha ĩtuĩke ya gũkorwo nĩ yathondekwo. Rĩu tũgagĩkinya mwena ũyũ ĩno nĩyo area ĩrĩa tũreta ya njiko koa. Na nĩyo product ĩrĩa twambirie nayo kĩambĩrĩria ĩno nĩyo yũĩkaine nĩ mũgũri gũkĩra iria ingĩ ciothe tondũ nĩyo yambĩrĩirie na kambuni ĩno rĩu ici ingĩ ciũkĩte cikũrĩte kuma he product ĩno. Njiko koa ĩkoragwo ĩhana atĩa? Njiko koa nĩ ya makara nĩ njiko ĩreheria ĩrĩa tũmenyerete ya makara na no nyende mwĩrore nĩgetha akorwo akĩmĩona no tũthiĩ harĩa nĩgetha korwo tũkĩmĩona. Rĩu karibu area ĩno ya gũthondeka product ĩrĩa ndĩrauga yũĩkaine makĩria ĩtagwo njiko koa. Na nĩ wega ngorwo ngĩtarĩria mwĩrori wakwa haha nĩho makorwo magĩthondeka riko rĩtagwo njiko koa ke tũkorwo tũgĩtarĩrio tũmenye mũtaratara ũrĩa rĩkoragwo rĩkĩhũthĩra ona ningĩ ona mawega marĩo. Haha mwĩkaga atĩa? Njiko koa nĩ product ĩrĩa yũĩkaine mũno na nĩyo ĩhũthagĩra makara tauge we ĩngĩ ĩhũthagĩra ngũ ĩno nayo ĩhũthagĩra makara na nĩyo twambirie nayo na nĩyo customer aitũ mokire makĩmĩenda na makĩmĩenda makĩria. Ĩhũthagĩra mũtaratara ũrĩkũ? Ĩthondekagwo rĩrĩ process ĩyo tuoka yothe rĩ yũkaga kũrĩkĩra haha ũguo. Ũngĩrora haha nĩtũgeretie kũbanga maũndũ na mũtaratara wa raini o raini he ũrĩa ĩgakorwo ĩkĩmaanisha raini arĩa marũgamĩte marorete mwena ũyũ mathondeka kĩndũ fulani arĩa marorete mwena ũyũ ũngĩ marora kĩndũ fulani ũguo getha rĩrĩ mũthenya ũmwe nĩtũthondekaga njiko ciaku gũkinya ngiri. Tũhotaga gwĩka ũguo nĩ gũkorwo na mũtaratara ũcio wa andũ gũkorwo mena raini mũrathondeka kĩndũ kĩmwe ta ũngĩrora andũ aya me mwena ũyũ rĩ marathondeka kĩndũ twĩtaga ashtray. Rĩu product ĩno nĩyo raini ĩno ĩkoragwo ĩgĩthondeka na mũthenya ũmwe rĩ magĩgũkorwo magĩkinyia target ya 800. Mũkoragwo mũthenya ũmwe kũngĩgatuka rĩ mũkoragwo mũthondekete mariko ta maigana? On average reke njuge mariko 800. Kũndũ gũkũ tũrona kwĩna shift ĩmwe na nĩtũrona kwĩna andũ aingĩ mũno. Hihi no kũgĩtũtarĩria mwandĩkĩte andũ aigana mũthenya ũmwe arĩa marakorwo makĩruta wĩra? Arĩa makorwo makĩhutania na njiko makinya andũ igana rĩmwe rĩa 20. Acio nĩ andũ arĩa makorwo makĩhutania na njiko direct gũthondeka no kambuni na makĩria moguo tondũ rĩu tũtirata andũ arĩa me mwena wa sales marketing admin no arĩa twĩ gũkũ factory no njuge nĩ igana rĩa 20. Na ndingĩrigana nĩ gũkũ nĩ tondũ ndĩrakorwo ngĩona ona andũ arĩa marakorwo mũkĩruta wĩra nĩ aingĩ mũno nĩ ta atumia. Nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũkĩandĩka atumia aingĩ ona gũkĩra arũme? Tũrĩ andũ metĩkĩtie rĩrĩ kũhe andũ opportunities tondũ ũngĩrora gwĩtĩkĩtio maũndũ maya especially tondũ no tuge they are engineering based nĩ marũme no tũgĩkorwo na concept ya
whatever a man can do, a woman can even do it better. Nikio wonete ntwitikitie atumia itu makorwo ni mahetwo wira muno na makorwo ni maruta wira mwega. Wira witu koretwo muno wi 60% ni gender imwe na 40% ni gender ringi tuthakagira hau uguo na atumia kaingi nio makorwo mari aingĩ. Riu nĩ ngwenda tũthiĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩona mariko marĩa marakorwo mũgĩthondeka tũmenye me mothe nĩgetha tuone kũrĩa mararĩkĩrĩra. Riu parts ici ndakuonire cithondekwo nĩ andũ aya me mwena ũyũ rĩ nĩ cirehagwo haha ũguo twĩtaga final assembly, na final assembly yambagĩria harĩa hau nĩho mabati mambagia gũthungũkio magoka manyitithanĩtio. Indo ici ciothe ciathondekwo mwena ũyũ rĩ cigakorwo nĩcio ciarehwo haha na rĩu ũkona nĩ mambĩrĩria gwĩkĩra moko na magakorwo nĩ marĩkia. Kuma hau rĩu nĩ kũrĩkia gwĩkĩra indo ciothe, gwĩkĩra insulation ĩrĩa ĩkorwo tofauti nene jiko ĩgoka ĩrĩkĩtio. Yarĩkio ũndũ wa mũico nĩ ũtheru, ũgakora nĩ marora ũhoro wa ũtheru mũno, na marĩkia ũhoro wa ũtheru rĩ magathiĩ the most important bit in terms of gũkorwo twĩ hamwe na customer serialization, na nĩyo quality inspector wa mũico arĩkia rĩ nĩakoragwo agĩkĩra serial sticker nĩyo ũrona agĩkĩra thaa ici. Ekĩra serial sticker ĩkĩragwo jiko-inĩ na ĩgekĩrwo jiko-inĩ yenyewe na boxi. Yekĩrwo rĩ ĩgascanwo into the system. Yascanwo into the system rĩ nĩ ĩkoragwo yafeedwo live. Yafeedwo live information ĩkoragwo very critical harĩ ithuĩ kũrokorwo tũkĩaciana nginya mũgũri kana mũmenye kana arĩ na broker katiriega. Nĩ wega gũkorwo customer arĩkia kuga riko rĩake nĩ rĩamũkenia nĩ tũkoragwo tũkĩ backtrack kũrora history ya material ĩrĩa twahũthĩrire ciaumĩte kũ na kana kaũta kau. Rĩu nĩkĩ tũkorwo tũkĩmenya mariko me mothe marĩa mũthondekaga marĩkĩtie gũthondekwo. Riko rĩrĩ narĩo nĩ twambĩrĩria rĩrĩ rĩtagwo atĩa? Rĩrĩ nĩrĩo jiko koa, ĩyo nĩyo product itũ ya mbere na nĩyo tũngĩkiuga flagship product na ĩrĩa yũĩkaine mũno. Na rĩrĩ narĩo rĩtagwo? Rĩrĩ nĩ jiko koa extra, nĩrĩo rĩnene rĩrĩ. Koguo customer itũ makenio nĩ rĩrĩ tũkire tũkĩmoria nĩkĩ kĩngĩ mangĩenda harĩ jiko ĩno ĩkorwo nginya kĩmakenia makĩria. Rĩu ũtiganu wa rĩrĩ na rĩrĩ nĩkĩ? Rĩrĩ nĩ rĩnene, first of all nĩ riko rĩnene gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ, na warora nginya tarĩu haha igũrũ rĩrĩ twekĩrĩte ũndũ jiko rĩ ĩraigĩrĩrwo igũrũ wa cuma ici cia stainless. Thaa ici tũrahũthĩra cast getha ĩgakorwo nginya customer confidence yake level rĩ nĩ yathiĩ igũrũ, nĩ arona ĩno nĩ bigger and broader. Gaka nĩ tarĩ gacekaceke customer akaigua nake nĩ aigĩrĩra rĩa kisasa. Rĩu tũthiĩ kwĩ riko rĩanyu rĩa mũico. Rĩrĩ nĩrĩo riko rĩa mũico na nĩrĩo twambirie na rĩtagwo kunio kwa. Rĩrĩ rĩhũthagĩra ngũ, maya nĩ ma makara, rĩrĩ rĩhũthagĩra ngũ. Nayo product ya mũico ĩrĩa tũkorwo tũgĩthondeka nĩ product ĩtagwo kamata na nĩyo ĩno. Ĩno nayo mũkorwo mũgĩka atĩa nayo ĩno? Ĩno nĩ harĩ atumia nĩo mangĩkwĩra wega gũkĩra, nĩyo manyitaga nayo thaburia handũ ha kawaya karĩa kathungũkaga ũguo gũthumbũragio ũkĩnyita thuburia ũkĩruga ngima rĩ. Rĩu hena ga product ũrahota kũhũthĩra na guoko kũmwe na ũkaruta wĩra waku wega. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi nĩ tondũ wa gũtũtarĩria mũtaratara wa riko rĩkoragwo rĩkĩhũthĩra, ona ningĩ twamenya ũrĩa mũrĩthondekaga. Mwĩrori wakwa nĩ twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ Mũrĩithi kuma ũrĩa mũtaratara makorwo makĩhũthĩra, kuma o material ciingĩra gũkũ nginya riko rĩrĩa we ũkoragwo ũkĩhũthĩra. Nĩ tũgũcokeria mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ nĩgetha thiĩ na mbere gũkorwo agĩtũhe ũhoro wega na ũhoro wa bata mũno na tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya wĩgiĩ kambuni ĩno. Nĩ twambe twĩkĩrie.